Niĩ bana a doctor on call. Gũtirĩ ũtukũ nĩtabũragĩrwo thimũ. Ngĩrwa ĩ mũndũ nĩ anyitwa, mũndũ nĩ ora, ũngĩ nĩ oragwa. Rĩu nĩguo tũkoretwo tũkĩruta wĩra magoti-inĩ, tũgĩtetera ciana citũ iria ikoretwo igĩthitangwo na kĩndũ gĩgwĩtwo terrorism. Even as we speak, ona rĩu no tũrathiĩ na mbere na gũcira macira acio ma terrorism. Tũgĩteng'era gũtetera Mheshimiwa Jane Kĩhara wa kũrĩa Naivasha, tondũ nake agĩkoretwo atindĩkĩtwo mũno nĩ thirikari. Rĩngĩ nĩ tũrakorwo tũthiĩte na kũrĩa kũ meet the people too, twĩna Amethu na Karũngũ wa Thang'wa na Senator Nyũtũ na Jane Kĩhara na Mheshimiwa Mũkũnji. Rĩmwe tũkabũrwo na marithathi nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, na Ngai agagĩtũhonokia. Koguo tũkoretwo tũthiũrũrũkĩte bũrũri wa Kenya ngima, rĩmwe twĩna Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tũgĩthiũrũrũka Kenya, tũkĩheaga andũ kĩndũ gĩtagwo rĩũmĩrĩria na hope. Tũkĩmera there is a better tomorrow, na maũndũ marĩa matũkorete no tũkũmabota tondũ Ngai e mwena witũ na Kenyans me mwena witũ. Koguo tũkoretwo tũthiũrũrũkĩte bũrũri, tũgathiĩ Western kũu nakuo tũgakorwo twambĩrĩirio nĩ mĩkora. Nĩ twathire vandũ betagwa Chwela, tũgĩthiĩ tũgĩkora mĩkora ta 2,000 itweterere mabanga, mathiga, thimbũ na mĩcinga, na Ngai agĩtũhonokia. The most recent incident ĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a. Tũragĩthire kũu, tũragĩkora nakuo thigari ibetwe orders to kill, makĩbũra ngari citũ na rithathi, na rĩu cira ũcio no ũragĩthiĩ na mbere, na nĩ tũrathitangire mũthigari ũrĩa warĩ commander wa that kikosi, etagwa Cyrus Muturi Maina, nĩwe OCPD. OCPD ũcio Cyrus Muturi Maina gwake nĩ akoragwo arũgamĩrĩre Kĩharu constituency, no mũthenya ũcio nĩ aumĩte Kĩharu agoka nĩ Mathioya gũkũ Ng'onda kwa Mheshimiwa Munyoro. Kĩgumo. Kĩgumo, sorry, kwa Mheshimiwa Munyoro nĩ Kĩgumo. Ũkoria atĩrĩrĩ, arutĩte power ya kuma Kĩharu gwake agoka Kĩgumo atĩa? IPOA meka ũthuthuria marona he was not properly briefed, ndanabewa command icio kuma command niwe itiarĩ iborete protocol ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire kana mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire. Atũmĩtwo kũu oke atũnine. Koguo ngari iria ciothe ciabũrirwe na rithathi, andũ arĩa mothe matuĩkire injured, we have now sued him, we are suing him. Tũramũthitanga we take ta individual nĩ ũndũ wa nyamũ ĩrĩa twĩtaga individual and command responsibility. Na nĩ wega mũthikĩrĩria amenye mũthigari angĩkũbũra, agũtibie kana oke anange indo ciaku, wĩna power kana wĩna kĩboto gĩa kũmũthitanga we mwene okorwo etagwa Kamau. We kĩũmbe. We kĩũmbe, Kamau kana Okach kana Otieno kana Kipsang, we mwene ũmũthitange in his own name and capacity akũrĩbe. Na tũtangĩka ũgu, thigari icio tũtibata gũciĩ disarm mĩtugo ĩrĩa mareka. Na ningĩ no tũrakĩmaka mũno mũndũ agĩtwo kĩhumo, ndikana tũgĩcoka gũkinya bau. Nĩndĩrona kwĩna mũndũ ũrathiĩte thabarĩ ya Meru, ndiũ kana nĩ wega ngwete o rĩu. Nĩ tũgwetie thĩna tũgwete wakiri. He mũndũ wĩtagwo Fred Matiang'i, ndĩronire aumĩte gũkũ bĩndĩ mwakathi rũraya, tũtiramenya. Okay, na Matiang'i nĩ tũĩ mũkoretwo mwĩ hamwe nake. Nĩ tũramuona ĩ na nĩ tũramũigua ĩ, no tũtiramũmenya. Nĩ araririe mũthenya wa ira na aretigithũkania na Ndangĩ ĩ. Kũratuĩka atĩ andũ amwe marauga nĩ project ya Uhuru Kenyatta, gũgatuĩka ningĩ nĩ project ya nĩ yaheo. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta ndangĩka kaũndũ ga kũ betray bũrũri. Twambe tũnyitanĩre bau. Ndangĩka kaũndũ ga kũ betray bũrũri kana ga kwendia bũrũri witũ na ga kwendia rũrĩrĩ rwitũ. Ũmenye mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ mũndũ ũmwe mũne ũmwe warĩ mũstari wa mbere kana mũraini wa mbere kũgeria gũthara bũrũri ũyũ wa Kenya, akĩmwĩra mũndũ ũyũ mũtimuoĩ inyuĩ, akĩmwĩra inyuĩ nĩ muorire, na tũkĩaga kũmũthikĩrĩria, tũkĩmwĩra mariza we. Wende. Ndagĩkorwo wĩndĩ ĩyo atĩ aragia atĩ ũboro ũrĩa egũkorwo tũkũbona bũrũri witũ, acoke atĩ akinya barĩa nĩ acenjia. He is not a man that I know to behave that way. Matiang'i nĩ project ya thirikari. What do you mean? Is a state project, tondũ nginya hype ũrikana rĩrĩa gwatuĩkire atĩ rĩrĩa kwarĩ na Gen Z, mambire maki hype makiuga Gen Z nĩ leaderless, partyless, na leaderless, partyless na tribeless. Magicoka makĩambĩrĩria kũ hype Gen Z, rĩu Gen Z nĩ mara embrace Matiang'i. Ĩno nĩ creation ya nyamũ ĩtagwa NIS, National Intelligence Service, nĩgetha oke agayanie opposition. Na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa mĩtugo yake. Nyamũ ĩmenyekaga na mwanĩrie Nĩ kĩeka. Na mũkubĩrie. Nĩ ũramenya nĩ twabangĩte twauma thabarĩ ya Mombatha, nĩ twabangĩte thabarĩ ya ya tũbĩtũkĩre Mai Mahiũ, Suswa, Narok, Kisii, Nyamira, Kisumu, tuingĩrĩte Western. Mũndũ ũrĩa wagiririe thabarĩ ya kũndũ gwĩtagwo Kisii, tũthiĩ Kisii na nginya ũmũthĩ tũtirĩ twathiĩ, nĩ Matiang'i. Akiuga atĩ we ndebarĩirie. Tũkĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ kwĩbarĩria atĩa? Kwĩharĩria gũthiĩ mũciĩ. Eh, ũrebarĩria kũthiĩ mũciĩ? The same Monday ĩrĩa twarĩ twagĩrĩirwo kũhĩtũkĩra Narok, nĩ twathire Narok. Tũgĩthiĩ na mũgathe Rigathi Gachagua, na tũgĩthiĩ na mũgathe Kalonzo Musyoka. We nĩ aregire gũka Narok. Ona mũgathe Martha wa Karua nĩ okire Narok. Nĩ twaregire, we nĩ aregire gũka Narok. Na twathire Narok tondũ nĩ twerĩte andũ a Narok nĩ tũkahĩtũkĩra kũndũ kũrĩkũ. Rĩu ningĩ ngĩthikĩrĩria ĩ, akĩbanga thabarĩ ya kũthiĩ kũndũ gwĩtagwa Meru. Ĩkĩ abort. Rĩu mũthenya ũngĩ arokire, ona gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ araumĩte rũraya, ona gũtirĩ mũndũ wamenyire kana nĩ acoka. Tũracokire kũmuona kũndũ gwĩtagwa Meru. Na gwake nĩ augire gũtigeke atĩa? Gũtigathiĩ. Gũtigathiwe. Ngagĩkĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twathiĩ kanitha kũndũ gwĩtagwo Murang'a, tũrabũrwo na nginya rithathi. Twathiĩ kanitha kũndũ gwĩtagwo Subukia, tũrabũrwo na nginya marithathi. Gũtirĩ kũndũ tũratũkaga kũbũrwa. Ũyũ ĩ na arathiĩ Mount Kenya region ĩrĩa tũthiaga ararega kũbũrwa nĩkĩ? Rĩu ngĩenda kwĩra andũ Kana aitũ ndarĩ na atĩrĩ, uge mũnene maybe, kana hihi ndarĩ na influence nene. Ndarĩ na any Tokorwo nĩkĩo influence. atarakĩhũrwo nĩ thirikari to Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndakwĩra nyamũ ĩmenyekaga na mũkubĩrie na mwanĩrie. Ĩno ĩra ũngĩkona nake mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, if you see something that looks like a duck, quacks like a duck, waits like a duck, it must be a duck. Rĩu mũndũ nĩ twambĩrĩtie kũmwĩkũa. Number two, angĩkorwo thĩinĩ wa United Opposition, gũkũ the United Opposition kwĩna mũtongoria wĩtagwa Kalonzo Musyoka, arĩ o gũkũ. Kwĩna mũtongoria wĩtagwa Martha Karua, arĩ o gũkũ. Kwĩna mũtongoria wĩtagwa Justin Muturi, arĩ o gũkũ. Kwĩna mũtongoria wĩtagwa Eugene Wamalwa, arĩ o gũkũ. Kwĩna partner witũ mũnene mũno wĩtagwa Mithika Linturi wa Meru, nake arĩ o gũkũ. Aregire kũmera nĩkĩ nĩ arathi Meru. Nĩ mwaranagĩria, opposition nĩ yaranagĩria? Ithuĩ nĩ Nĩ koragwo kwĩna communication, maybe line of communication? Of course, even now they are still speaking. They meet every time. No nĩ waigua kwĩna mũndũ aroka aga sneak na akathi arathi ũtukũ ta Nicodema. Rĩu ĩ, ũngĩona mũndũ ũrathi ũtukũ ta Nicodema ĩ, nĩ nginya mũndũ twambire kwĩũria ciũria ciake. Na ningĩ number two, ũngĩcũthĩrĩria mũndũ ũrĩa ũramũ front nĩ mũndũ onake wĩna cio, ndikwenda gũtinda ngĩmũgweta gũkũ. Ithuĩ problem itũ nĩ rĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ arauga ena ithuĩ mũthenya na ũtukũ araria mĩario ĩngĩ na areka matugo ĩngĩ. Twambia ndeto ĩno kana yakinya haha, wakiri, nĩ tondũ kĩũria kĩrĩa andũ makoretwo makĩũria na bũrũri ũkoretwo ũkĩaria, ona mwena wa thirikari nĩ ũkoretwo ũkĩũria ũhoro wĩgiĩ ũhotekeku wa opposition gũkorwo ũgĩkinya gĩthurano-inĩ wĩ hamwe, na nĩ twambia kuona ta kwĩna mageca marĩ kuo mwena wa opposition, na nĩ kuonania very soon no tuone rĩngĩ kwagĩa na njatũ cikuonekana. Njĩra athikĩrĩria itũ atĩrĩrĩ, ũngĩkona Rigathi wa Gachagua e vamwe, Kalonzo Musyoka ena ithuĩ, Martha Karua ena ithuĩ, Eugene Wamalwa ena ithuĩ, Justin Muturi ena ithuĩ, Mithika Linturi ena ithuĩ, na arĩa angĩ mekorwo magĩũka, ndũkarare ũtetoro, ndũkarare ũtetoro nĩ ũndũ atĩ wa nĩ ũndũ wa rũkũngi rũgũka na rũthire. Ĩĩ. Those are the actual royal oppositions. Ũmenye Kalonzo mũrĩ nake? Ah, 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 gatagatĩ. Na ndĩrakĩiguĩte hota gwĩkwo atĩa? Reke njĩre mũthikĩrĩria witũ. Ndĩrakĩiguĩte hota kũrũga. Angĩkorwo kwĩna mũndũ ũrũgamĩte na rũrĩrĩ rwa Mount Kenya region kuma 207 rĩrĩa andũ aitũ moragirwe kũrĩa kũndũ gwĩtagwa Kiambaa Church nĩ Kalonzo Musyoka. Tiga Kalonzo Musyoka nĩ gũka okire akĩnyitanĩra na thirikari ya Mũgathe Kibaki, Mwai wa Kibaki. Mbara ĩrĩa ĩngĩathire na mbara ĩrĩa twahũragwo no ĩngĩathire na mbere. Rigathi wa Gachagua nake mũthenya ũrĩa aratuĩkire nĩ ekũthiĩ gũtuĩka persecuted kana nĩ ekũthiĩ kũbũrwo kũrĩa parliament, andũ a Wiper a kĩama mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka etanire parliamentary group yake akiuga we must take a position, na tũra take position ya kũrũgama na our cousin. Mũthenya ũrĩa kũratuĩka parliament yothe ambunge a National Assembly a Wiper marũgamire na mũndũ ũgwĩtwa Kalonzo Musyoka. Ũyũ wĩtagwo Mutuse, ũyũ wamuvire the motion, ti member wa kĩama kĩa Wiper, nĩ member wa kĩama kĩa Mutua, Alfred Mutua, kĩa Maendeleo. Chap chap. Chap chap. No ekĩrĩtwo bau nĩgetha abote kũgayani, nĩgetha andũ mone tarĩ ikamba rĩrarũa na gĩkũ Na Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ. O nyamũ ĩrĩa yarĩ ya mũthũngũ ya divide and rule. Aragĩcoka mathi thĩinĩ wa Senate, senators a Wiper, senator mũndũ wĩtagwo Senator Wambua Kĩo, Enoch Wambua Kĩo wa Kitui, Senator Dan Maanzo wa Makueni, Senator Kavindu wa Machakos, marũgami na Senator Shakira ũrĩa nĩwe SG wa kĩama kĩa Wiper, maikirie kura magĩ support Rigathi wa Gachagua. Rĩrĩa andũ anyu, andũ aitũ mathĩnjaga na gũcuria Gachagua, andũ acio marũgamire na ithuĩ. Mũthenya ũrĩa ciana iratuĩkire nĩ cianyitwo citũ cia Mount Kenya region na iratuĩka nĩ ciatuĩka terrorist, twekarire na mũthuri ũcio igoti-inĩ kuma thaa 3 nginya 7 o'clock. Those clips are there. Augĩte atĩrĩrĩ, na mũthenya ũrĩa mũramwĩtĩte mũrarĩ ararĩ kamemeni, nĩ augire akiuga never again shall he allow the profiling of his cousins, tondũ mũbango ũyũ ũbangĩtwe macoke kũrĩa marĩ. 207, 41 against 1. Ithuĩ mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũratũrora, twende mũno, ithuĩ nithuĩ tuĩkĩte nithuĩ tũratuĩka target. Na nĩkĩo ũraigua tũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ tribalist. Ĩĩ, kabira. Twaria tũgatuĩka twĩ tribalist. Mũthenya ũngĩ Duale araugire atĩrĩrĩ, araugire jamii ya wafugaji itasimama na William Ruto. Rĩrĩa Duale araria ũhoro wa jamii ya wafugaji, gũti tribalist. Ithuĩ rĩrĩa tũrauga biathara citũ nĩ ciraninwa, ũrĩmi witũ nĩ ũthirĩte, ciana citũ nĩ iroragwa, ciana citũ nĩ iranyitwo mĩgwate, pay slip citũ nĩ ituĩkĩte nĩ ivamiĩtwo ũru mũno, tũratuĩka twĩ tribalist. Koguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ augagĩra atĩrĩ, mũgeni aigagĩrwo mĩrigo no ndaigagĩrwo kĩ maitho. Mũgeni ona mũndũ ũtaramwenda ritho no rĩkue mũndũ ndĩreka atĩa, no ndaramwenda no akĩnjigĩra mĩrigo ĩ no ndũkũnjigĩra maitho nyone ũrĩa ũreka atĩa ũratirit. Ũguo nĩguo Gĩkũyũ kĩaugaga, na no augaga atĩrĩrĩ, gũthekwo ningĩ na kutiku kwendwa, na akauga igego rĩthekagia itumũ. Ithuĩ tũrĩ tũtheketie itumũ rĩrĩ. Now it is time ndeno ĩciarwe. Rĩgũtanguo rĩtĩkaga atĩa? Rĩtingĩhithĩka. Rĩtingĩhithĩka. Rĩu no nginya mwana ũyũ aciarwe nĩgetha tũbote kuongithia, tuone, tondũ kĩrĩa kĩraciarwo, kĩrĩa gĩgũciarwa nĩ tũkuongithia. Na nĩkĩo Gĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, gũti wa iregi wĩkaga atĩa? Ũtũire. Gũti wa iregi ũtũire, tondũ tũtingĩtũra tũndiragwo na ithuĩ taka twĩ underdogs. Na nĩkĩo tũracokeria arata aitũ ngatho mũno arĩa maranyitanĩra na ithuĩ, arata aitũ ma kuma Western, cousins aitũ ma kuma Western, matongoretio nĩ Eugene Wamalwa. Nĩ tũramacokeria ngatho mũno. Tiga nĩo barĩa rũrĩrĩ rwitũ rũngikĩtio nĩ mũndũ bangĩ bandũ boru mũno. Cousin witũ wa kuma Mount Kenya South na nĩ watongoretie Kalonzo Musyoka, nake nĩ tũramũcokeria ngatho mũno, na nĩ tũra tũkĩethaga other cousins na mũndũ wothe wĩna meciria ma gũcenjia bũrũri ũyũ witũ, ta rĩu ta mũndũ ta Babu Owino, mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwa Sifuna, acio no nĩ tũramacokeria ngatho mũno tondũ nĩ marũgamĩte na makaga kũnyitanĩra na thirikari ĩno ya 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 mĩkora ĩno. Okay. Thirikari ĩno, wakiri, Ngwĩciria o ta Nikodemo athiaga ũtukũ kuona mwathani rĩu rĩ nĩ marahingũka maitho ina wĩ nĩ tondũ ũngĩcũthĩrĩria wone president mũthenya wa ira, tũgĩcokera mĩario ya mũthenya wa ira, nĩ ngwendaga tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndeto ĩyo nayo nĩ ndeto ciĩ ngathĩti-inĩ ciothe cia ũmũthĩ. Headline ĩraria ũhoro wĩgiĩ President William Ruto mena Raila Odinga gũkorwo magĩũkĩrĩra mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate nĩ tondũ atĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra mbeca kana heheto ĩ kana mahaki na nĩgetha makorwo magĩka maũndũ kana magĩkinyanĩria maũndũ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate. Kũratuĩka kwĩna mirioni ta 10 iranengeranirwo nĩgetha kũgĩe na watho ũyũ wa anti money laundering bill na governors makoretwo magĩtia over 100, magĩtio over 100 million nĩgetha maybe makĩmũrĩkwo na marorwo wega. Ministers makoretwo magĩtio imanjĩka cia mbeca nĩgetha mae gũteng'erio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Aroigire nĩ ekũmoha. Ngwĩre niĩ gũtirĩ kaũndũ mũndũ ũcio auga ndigaiguaga, ndikaigua gekagira na gũtũ gũkũ gakaumĩra na gũkũ kũngĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ wa mabeni. What do you mean? The president is a liar. Arĩirie kĩgang'ainĩ ũcoke uge nĩ wa maheni? Nĩ mũndũ wa mabeni, ekũmagwata karĩ wagwatanaga Kenya ena igoti rĩake enarĩo ena the president is playing politics. Kwĩna kaũndũ karekĩka thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ na ambunge ma ODM na ma UDA maretĩtwo mũthenya ũcio nĩgetha macirĩre kaũndũ karĩkũ. Koguo maũndũ na nĩngũcoka kũmwĩra nĩ karĩkũ maũndũ acio ũraigua atĩ ma corruption kana bribery ya parliament arendaga gũ preempt kaũndũ gaka. William Ruto nĩ arenda kwendia kĩndũ gĩtagwa Kenya Pipeline na Kenya Pipeline ĩthondekaga profit ya 10 billion. 10B. Na nĩ arenda kwendia, arenda kwendia 45, 40, 65% of the shares cia Kenya Pipeline enderio private individuals. Thirikari arenda ĩtigwe na 35%. As we speak, committee ya parliament ya energy na privatization nĩ ĩbĩtũkĩtie ĩkauga Kenya Pipeline yendue na marenda kwendia ma raise kĩndũ 100 billion. Na marenda kwendia nĩkĩ? Nĩ ũndũ William Ruto athi gũkomba mbia cia bũrũri, arakomba against the state assets. Ndiũ kana ũranyitĩra ndĩrakwĩra. Ta rĩu nĩwe ũthiĩ uge ũrenda Athiĩ gũthiĩ gũkomba mbia agacuria. gwa Shylock kana bengi, ũthiĩ na taito yaku ĩke atĩa? Ũmĩcurie kũu. Ũcurie, kana ũthiĩ na logbook yaku ũcurie. William Ruto aracuria indo cianyu mũtena rũtha rwake, mũtena rũtha, atena rũtha rwanyu. Aha, aha. Rĩu rĩrĩa aremwo nĩ kũrĩba akendia indo irĩkũ? Icio. That is what is happening to Kenya Pipeline. He's taking public debts against our public assets. Koguo rĩu nĩgetha abote kũrĩba thirĩ ũyũ, na nĩndĩrakwĩra kamĩtĩ nĩ ĩbĩtũkĩtie already as we speak. Kwĩna motion ĩratwara parliament mũthenya wa ũmũthĩ. That is to say, angĩkorwo the House Business Committee nĩ ĩgwĩtĩkĩra motion ĩcio ĩtuĩke tabled today, maretĩtwo nĩgetha mathiĩ magatuĩka intimidated nĩgetha metĩkĩre kũbĩtũkia ndũĩ the sale of that state corporation. Nĩkĩo maretagwo, nĩkĩo maratuĩka intimidated. Rĩu ndagecire tũtiramuona, tũramuonera kũndũ kũraya mũno. Nĩgetha yathiĩ mbunge, nĩgetha ĩthiĩ ĩhĩtũkĩte ndĩkareganwo nayo. Yes. Number two, William Ruto ndangĩrũgama vandũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arie ũhoro wa kũbribe kana kũbaka ambunge. Nĩkĩ? Tondũ nĩwe high priest wa corruption na high priest wa kũbaka ambunge. We nĩwe auctioneer. Ruto. William Ruto hĩndĩ ya kũimpeach Gachagua abũthĩre more than 1.5 billion. Cio mbeca nyingĩ mũno, wakiri. Ciaku, oh yes, ndwoe oya karamu. 1.5. Oya karamu. Oya karamu. Kwĩna senators megana? How many senators? Tunaigana tuna 47 na angĩ 47. Nominated. 47 elected na makoragwo kĩndũ 67. 60, 69. Ruta ma Wiper, ruta ana a Wiper, ũcoke ũrute Nyũtũ. Tondũ Nyũtũ ndanabakwa, Ucoke urute murango wa gwitũ Kirinyaga, onake ndanabakwa. I cannot lie. Ucoke urute mundu ugwitwa mundu ugwitwa Karungu wa Thang'wa. Kaĩ kwahaganagwo? Onake ndanabakwa. Ucoke urute Kinyua wa Laikipia. Onake ndanabakwa. Ucoke urute Sheki wa Kajiado, onake ndanabakwa. Ndikana bena ũngĩ ndĩraririkana, ngwĩciria nĩ acio ndĩraririkana. Ndarikana ũcio ũngĩ nĩ ngũgweta. Aya angĩ othe acio nĩ anana, 61 nĩ mabakirwe na mabakagwa kĩndũ 20 million, depending on your value. Kwĩna mangĩ mabegwa nginya 50 million. Oh yes. Depending on your ability to persuade. Na rĩu okorwo ndĩ wa mbei nene ĩ, ũkabewa ta ithano. You know, wakiri. So if 61 people were 61 people were bribed at 20 million, just to do at 20 million, na nigetha na mĩcio nĩ mbeca nyingĩ mũno, wakiri. Ndũgatwĩke mathabu nĩgetha ũigue. Ũraria ũhoro wacio. 20 million na ndakwĩra kwĩna mangĩ mabaka kwa nginya 30 times, sorry, times 61, that's 1.2 billion. Billion. Yes, the country, William Ruto used over 1.5 billion to bribe members of parliament and some senators to impeach Rigathi Gachagua. So when we angiuka gutwira ũhoro wa corruption nĩ atĩ na kũ bribe parliament, mundu ũgwĩtwo Raila Odinga, we mwene Raila Odinga, nigetha etikire kuingira thirikari-inĩ nĩ kũgũrwo agũrirwe basi, agũrirwe cash kĩmbaki. Who are they to come and tell us about the integrity of parliament? Raila nĩ kũgũragũrirwo? Oh yes. Ithuĩ atĩ anga nĩ bũrũri wahagũrũka. Wabaũkaga kũndũ nĩkĩ ũtarĩ wabaũka nginya ũmũthĩ? What has changed since Raila got into government? Nĩkĩ gĩcenjetie? Gũtirĩ. Nothing. Taxation is still high, people are still being abducted, people are being killed. Ona marauga andũ marathwo rithathi arĩ o kũu thirikari-inĩ o ĩyo. So what has changed? Okay, assuming that he brought the experts, nĩ akĩretire Joho agĩgĩtwara thĩinĩ wa ministry ya mining. Joho nĩo expert wake wa mining. Gĩthomo gĩake kĩo kĩene gĩkoragwo doubted atĩ rĩu nĩ angĩra expert wa mining. These guys meciragia we are so stupid. Koguo nĩ thũgũrĩ nĩ, koguo ũrenda kuga nĩ mbeca ciahũthĩkire. Nĩ thoko. Nĩ soko huru ĩno me arauga. Ndũnyũ. Ndaiguire Ruto akĩmĩta soko huru. Ndengwĩre mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩwe chairman wa soko huru, nĩwe chairman. Angĩkorwo nĩ araria ũhoro wĩgiĩ corruption na ũramũ accuse. I'm not accusing him. I'm speaking the facts. Let him deny. Ũraria na ũcamba ũguo nĩkĩ, wakiri? Let him deny that he never bribed members of parliament to impeach Rigathi Gachagua. Let him deny. Akorwo nĩ He was calling members of Wiper, abũragĩra a members a Wiper mathi makagĩre hongo makĩrega. Abũragĩra a Nyũtũ na Mũrango makĩrega na agaceri gaitũ makĩrega bribe. Akabo, those are the leaders that we want. Acio nĩo atongoria tũrenda Andũ thĩinĩ wa matangĩendia bũrũri. Rũrĩrĩ mbeca. Andũ matangĩendia ũrigithathi wao kamũgate. Abũragĩra a Karũngũ wa Thang'wa and they refused, they declined. Akabũrĩra Jane Kĩhara, akabũrĩra mũndũ ũgwĩtwa Wanjikũ wa Mũgĩa and they refused. Akabũrĩra andũ megwĩtwo Senator Methu, na nĩ ngũririkana nĩ kũgweta Senator Methu, onake Senator Methu ndanoya. He never received money, Senator Methu. They refused. Maregire. Ĩ rĩu mũndũ nĩ atiga gũtinda agĩtũbaka ndoro. Koguo Aratinde gũkũ agĩtũgarũra ta mĩtura ya ithĩ. Na nĩguo Aratũtinda agĩtũgarũra ta mĩtura ya ithĩ. Tagarũrũkĩte akiuga Oh. atĩ ungumania nĩ akwambĩrĩria na mbunge na senate. Kengwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zakayo endire kuona Jesu Kristo, abacire mũtĩ igũrũ, na abaca mũtĩ igũrũ, rĩrĩa Jesu amuonire akĩmwĩra harũrũka. Ahororũkire na akĩharũrũka na mebio make mothe na nginya akiuga kuwe mũthenya ũmũthĩ nĩ nderira. If William Ruto is clear about fighting corruption in this country, nĩ ambe atwĩre atĩrĩrĩ, 44.7 billion cia e-Citizen ĩrĩa we mwene aintroducire ciathire kũ? Ĩ ciathire kwa hakiri mbeca icio ikĩrĩ nyingĩ Nĩ mũno. Atwĩre atĩrĩrĩ, if he is keen on fighting corruption, arenga tandũ aitũ mĩgũnda-inĩ ya Ndabibi nĩkĩ? Why is he chasing our people mũgũnda-inĩ wa Ndabibi? If he is keen about fighting corruption, today William Ruto is a trillionaire, not even a billionaire. Arutĩte mbeca ici kũ? Ena indo. Ici mbeca marathi makĩbakaga andũ nacio gũkũ ĩ atĩ makĩmĩtaga empowerment, marutĩte kũ? Ici Kindiki arega atĩa? Eh, rĩu we mũthikĩria wakwa ũrathikĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nyambe ngũcanũre. Mbeca ici ũrona ũroka kũbewa cia empowerment, na rĩrĩa mbeca ciaga ũkabewa tũboco tũnini, ũririkane nĩ iria irathiĩ igakombwo na kũrĩa nja cia gũgwĩkĩra maendeleo we mwene, cia gũgwakĩra thibitarĩ yaku, cia gũkũretera ndawa thibitarĩ-inĩ, cia kũrĩhĩra ciana cianyu thukuru capitation, cia kũthiĩ gũthondeka mabarabara manyu, gũthondeka kĩndũ gĩtagwo food security, gũthondeka economy. Igoka ikarutwo thĩinĩ wa economy, ũkathiĩ ũkareterwo ũkabewa ciringi 65 kana 69, ũgacoka corporation yaku ta ĩno ya Kenya Pipeline ĩkathiĩ ĩkendio nĩgetha ĩrĩhe mbeca icio. So we are putting good money to follow bad money. Baruci wakiri, maybe kwĩ mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ, Kenya Pipeline nĩ kambuni nene mũno makĩria na ya bata mũno harĩ bũrũri, na o toguo ũroiga tũngĩtwarana nayo na tũngĩagio ũguo ũragio nĩ atĩ nĩ tũraitanga mbeca nyingĩ mũno. Makĩria kaĩ tũtangĩkĩamba tũnyitĩrĩre mbeca ici nyingĩ twĩ nacio na tũnyite kambuni twage kũmĩendia? Matitũngĩbota tondũ tũratongorio nĩ thirikari ya ici na mĩkora. William Ruto na mũndũ wake wa Soprano matina intention ya gũkũria bũrũri ũyũ. No nĩ araugire ndarĩ na soprano. Ndũĩ nĩ kuga arauga, ithuĩ tũramwĩrire nake nĩ wa Soprano. Rĩu reke tũthondeke kwaya, one raini barĩa gwikaraga raini-inĩ ya kwaya. Ona twathondeka kwaya ĩ, kwaya master akĩbanga andũ ĩ, nĩ tũkona barĩa akamũbanga. Na wakiri, ũmenya mũndũ ũcio nĩ mwĩ neighbor na hau. So what? He's a neighbor but a sellout. He has sold his people. He has sold his country. Niĩ ndikoragwo na niĩ ngoragwo ngoro yakwa ĩ theru na ngoro yakwa ĩfocusĩte gwĩka maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wa ngoro yakwa, tondũ njĩtĩkĩtie mũthenya ũrĩa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mũndũ, nĩ ekĩrire wega wake thĩinĩ wa ngoro citũ, na wega ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrirũka ũgakinyĩria ũgakinyĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wega wa Ngai. Rĩu these guys have no intention ya gũcenjia bũrũri witũ. In any case, bũrũri witũ nĩ kũthirĩkĩra ũthirĩkĩrĩte kuma barĩa Kibaki aũtigire na kuma barĩa Uhuru wa Kenyatta Nĩ araũtigire. wĩrĩga kũigua mũndũ augire atĩ wĩra ũrĩa Ruto arutĩte ona Kibaki ndakuhĩrĩirie kũũruta. Nĩ waiguire we, wakiri we? Ĩtagwo atĩrĩ na Gĩthũngũ self gradisement, gwĩtũgĩria na gwĩkĩra thũmbĩ. Mũthenya ũngĩ araugire atĩ we atĩ rĩu atĩ we rĩu ena courage ya Jomo Kenyatta. Courage ya Jomo Kenyatta, courage ya Jomo Kenyatta yarĩ ya kũng'ethanĩra na mũbeberu, yarĩ ya gwĩkĩra andũ aitũ hinya, yarĩ ya kũrũĩra wĩyathi. Courage ya Jomo Kenyatta yarĩ nginya ya kũthi kũthitangwa Kapenguria na kuohwo Kapenguria. If you look at him, ucompare Uhuru, ucompare Ruto na Kenyatta, Kenya ũyũ aramakio nĩ nginya tũbĩ twa mĩaka 16, 18, akathi agatũraga, na arĩa matenoragwo makanyitwo mĩgwate. Na agaita jeshi bara. Arĩa matemanyite mĩgwate makathi makathitangwo na terrorism, agacoka agaita jeshi barabara egitĩre tũbĩ twa mĩaka 16. The courage of Jomo Kenyatta. It's laughable. The courage of Jomo Kenyatta, aramakio nĩ ibĩ. Nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra we? Aroraga ibĩ. Ũyũ nĩ wĩna courage ya Jomo Kenyatta. Agacoka akauga atĩ ena wisdom ya Moi. That one I agree, nĩ ndĩretĩkania nani wisdom yake nĩ ya Moi. Moi nĩwe woragaga andũ, Moi nĩwe waiyire bũrũri ũgĩthira, Moi nĩwe waninire ũrĩmi wa Mũgĩkũyũ, Moi nĩwe warĩ na mũbango wa kũingata Mũgĩkũyũ kũrĩa Rift Valley ta ũrĩa wĩku thaa ici. Moi nĩ warĩ na mũbango wa corruption na Golden Bag na iria cingĩ. Moi nĩwe warĩ na political intolerance o ta William Ruto. Moi nĩwe wathũkirie mathukuru, ciana citũ ikĩaga kũthoma, o ta William Ruto. Moi nĩwe wataxire andũ nginya magĩthira, na arĩa mangĩ makĩingatwo mawĩra na nyamũ yetagwo golden handshake, no amĩririkana. Koguo ĩ, bau nĩ ndĩretĩkania nake, no wisdom yake ĩ nĩ ĩrakinyanĩra na ya Moi. Agacoka akauga atĩ ena kĩthomo kĩnene ta kĩa Kibaki. He does not understand economics. Nĩ ndagĩtarĩ. Kibaki ndarĩ mũndũ wa zoology na botany. Kibaki was a Makerere trained economist. And London Schools of Economics trained. He cannot match up Kibaki's education. Agacoka akauga atĩ ena plan ta ya Uhuru. I disagree. Uhuru ndarĩ na plan ya kũ-abduct ciana ta William Ruto. Uhuru ndarĩ na plan ya kũraga ciana ta William Ruto. Uhuru ndarĩ na plan ya kuiya bũrũri ta William Ruto. Uhuru ndarĩ na plan ya gũthũkia bũrũri ta William Ruto. Uhuru ndananyitanĩra na mĩkora ya RFS ya kũrĩa Sudan kũmenderia arms na mĩcinga ta William Ruto. Ĩyo yarĩ wisdom ya Moi ya kũnyitanĩra na mĩkora. Ũyũ ndena that wisdom. Nĩ ũraiguire nginya mũndũ agĩtwo Rigathi wa Gachagua agĩtwĩra atĩ nĩ maranĩrĩtie na mũndũ agĩtwo Al-Shabab. No gacoka kĩũria atĩrĩrĩ. Nacio nĩ accusation nditũ mũno makĩria, wakiri. But you see, you need to follow the line. Rĩrĩa kũratuĩkire nĩ kwanyitwa five chiefs, minister wake okire agĩtwĩra nĩ ma negotiate na chiefs, nĩ macoka mũciĩ. Ma negotiateaga nau? Who are these that government was negotiating with? Nĩ manyitĩtwo nĩ Al-Shabab. Na manyitwo nĩ Al-Shabab. Thirikari ingĩbota kwaranĩria na mĩkora atĩa? Number two, mũra negotiate nĩkĩ and our military is present at in Sombali? Why didn't you take a military intervention to secure and have the release of the chiefs? And the military intervention is a legitimate way of dealing with terrorists. No waugire mathiĩ makanegotiate na terrorists. Manegotiatire atĩa? Magiriire atĩa? Nĩkĩ kĩabeanirwe? Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ya, tondũ negotiation no nginya mũneane nĩgetha mũneo. Nĩkĩ mwaneanire? Kĩ na kĩu mwabeanire ĩ kĩaumire kũ? Kĩaumire thĩinĩ wa budget itũ ĩ kana kĩaumire thĩinĩ wa mĩhuko-inĩ yanyu? Tondũ nĩ mũrauga nginya nĩ mũgwaka kanitha cia 1.2 billion na mĩhuko yanyu. Where did you get this money from? Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, arĩa marauga nĩ mekũnyita Rigathi wa Gachagua agĩũka mũthenya wa ũmũthĩ, no makĩmũnyite angĩkorwo nĩ marenda kũmũnyita, but the legitimate question must be answered. Mwanyita Rigathi wa Gachagua, nĩ mũkanyita Murkomen Nĩkĩ? Ũrĩa waugire, ũrĩa wa authorizire negotiation gatagatĩ ka thirikari na Al-Shabab? Will they arrest him? Number two, Murkomen nĩwe werire andũ mathiĩ makanegotiate na thirikari ĩ kana nĩ mũnene wake wamũtũmire? Nĩ Murkomen nĩwe waugire, "Go and negotiate with the government," or it is William Ruto who authorized Murkomen, who is a minister in his government, to negotiate with them? Na gĩturwa kĩa hinya mũno. Interior. Interior. Na tondũ nĩ mũkanyita, nĩ mũrenda kũnyita Rigathi nĩ ũndũ wa kuga ũguo ĩ, nĩ mũkanyita aya. Number two, hĩndĩ ĩrĩa Murkomen aokire akiuga atĩ nĩ twa negotiate na nĩ marekererua, doesn't that amount to concession or admission that government is in contact with Al-Shabaab? And therefore, was Rigathi wrong? Number two, is Rigathi not a whistleblower? And is he not protected under the Whistleblowers Protection Act? Who should be arrested? The whistleblower, a potential witness, or a person who has actualized and actuated the negotiations? Gatagatĩ ka Rigathi na Murkomen, mũkora nũ? Okay. Ũyũ ũramenya marima nginya ma kũrĩa mĩkora no ĩhithaga. Mukora. And we must speak these things out because our country, my fellow citizens, has gone to the dogs. You cannot have a country that is negotiating with terrorists. You cannot have. Na maracoka makathi makabingũra kĩndũ gĩgwĩtwa immigration office Garissa. Rĩu marauma kũrĩa marauma na kuma auma mũndũ akengera immigration akabewa passport athiĩte ona ndĩrakinya Nairobi nĩgetha gũtikamenyeka kana nĩ kanyoni mũthemba ũ. Nĩũranyita ndĩrakwĩra? Arabewa passport athiĩte. And then we have also confirmed to the outside world atĩ nĩ tũranegotiate na terrorist. Twacoka twambĩrie gũpopulate outside world na terrorist. Mbica ĩyo wakiri rĩ. Wamega ta wa mũru rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ nĩ yatuĩka Kenya nĩ tũra negotiation, nĩ tũra negotiate na terrorist, ndeto ĩyo nĩ kũhaka ĩrahaka mbica ya bũrũri wa Kenya ndoro. Mĩthiĩre ya bũrũri wa Kenya, Maina Kĩhumo enda kumagara, no akorwo ena hinya mũno wa kumagara. Ũrĩa onekaga ta gũkĩra hau- terrorist. Kabere ndĩonekaga ta terrorist. Ndũkuona ta ndeto ĩno ĩrahaka ndoro na ta Gachagua akũhaka ndoro mbica ya bũrũri? Reke ngwĩre, Kabogu aranĩrĩire nĩgetha andũ mamenye kwĩna thĩna, nĩgetha rĩu tũmenye ũrĩa tũkũ deal na problem ĩrĩa twĩ nayo, tondũ gwitũ Kĩrĩnyaga tugaga nyakebiri nowe nyakeruti. Ithuĩ no ithuĩ tweingĩririe aba, na ithuĩ no ithuĩ tũkwĩruta gũkũ tweingĩririe. Koguo rĩu kũthi kuga kwĩna thĩna ti ũru. Kũthi kuga nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna, ĩ kanyoni gakwĩka atĩa wĩvithawithe, so that we may understand how to sort out this problem. Na problem ĩno already ĩtira discuss thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya peke yake, ĩra discuss nginya Congress ya America. It tells you how serious this issue is. Na rĩu nĩ image itũ ĩra image itũ, kendi mwĩre athikĩrĩria aitũ, nĩ yathũkire barĩa Kibaki atigĩte image itũ na barĩa Uhuru aramĩtigire ti bwerĩ. So nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno wa gwĩka nyamũ ĩtagwa restoration, na nĩkĩo thirikari ĩrĩa ĩgũka, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩthondeka, ĩgũkorwo ĩna the major obligation kana wĩra mũnene mũno wa kũ restore. Tũgũkorwo tũkĩ restore education system kũringana na ũrĩa Kibaki amĩtigire na ũrĩa Uhuru amĩtigire, to restore health system. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya, the opposition ĩrĩa yarĩ opposition ĩthiĩte na hinya wayo wothe thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto. Hĩndĩ ĩrĩa kuga thirikari mũrathondeka, nĩ mũrarora ũhoro wĩgiĩ opposition kana thirikari hinya ũrĩa ĩnaguo? Gũtirĩ opposition ĩthiĩte. Mũndũ ũrĩa ũthiĩte nĩ Raila Odinga na andũ make ma Nyanza. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũthiĩte. Ũhoro wĩgiĩ tũkĩmũreka ta mũcemanio wa irari ũrarĩ though ndarigwo Sabina athiĩte hau na kĩama kĩrĩkũ, tondũ Oh. Sabina arathiĩte na- Sabina Chege. Eh. Sabina Chege. Tondũ ndĩrona tarĩ UDM na UDA. Arathiĩte kĩrĩa arathiĩte na kĩama gĩake kĩa Jubilee, Jubilee. Nominated. Okay. Acio nĩ andũ amwe thĩinĩ wa Mount Kenya region arĩa mate ngatho, tondũ anominĩtirwo nĩ kĩama kĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta, agĩcoka akĩmũ betray. Na nĩ ũrarikana ũcio nĩwe Nĩwe warĩ party leader kana no? Nĩwe wendaga nginya kũingata Uhuru wa Kenyatta ta party leader, atĩ atuĩke atĩ Sabina Chege nĩwe watuĩka party leader. Na nĩ ũronire mũthenya ũngĩ akĩrwo athiũrũrũke, ĩ ta thiũrũrũka tuone ũrĩa ũkĩbana, na akathiũrũrũka, agakĩthiũrũrũka. Ĩ nĩ ũrona we mĩtugo ta ĩyo rĩu rĩ, that was the lowest ever that our women could be degraded. Ndarorire kairĩtu karĩa gakwa ngĩũria, "Oh my God, we thought that we have achieved women empowerment, but now our women have just been reduced to sex objects." Rĩu acio nĩ atongoria arĩa tũrauga atĩrĩrĩ hawafai katika nchi yetu ya Kenya. Arathiĩte kũu, ũndũ wa mbere aratwarĩtwo nĩ nda yake, tondũ ndĩraiguire na nĩ ngwenda gũkuoti Mheshimiwa Kagucia, na Mheshimiwa Kagucia ndangĩrigwa. Mũbuga mũkũrũ-inĩ. Ĩĩ, tũrarĩ nake thĩinĩ wa radio ya Kameme mũthenya wa ira. Okay. Arĩa marathiaga kũu mũthenya wa ira, o mũndũ araringa kwa 50,000, ũgacoka ũkagũtwĩra ũhoro wa primary. 50,000? Ona mabeagwa nginya 10. These MPs are pigs. Ici nĩ ngũrwe, these are pigs. Ena mheshimiwa nĩ ũrameta ũru. Nĩ ngũrwe ici, mara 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 wanatutafuna. Ici nĩ ngũrwe. Na Mount Kenya region gũtirĩ ngũrwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcokia. Sitting allowance ĩrarĩ ya 50,000? Sitting allowance, attendance allowance 50, na angĩ nĩ marenũkirie tũboco. Ũhoro wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, wakiri, tondũ wĩ wakiri, of course nĩ ũĩ wĩ wakiri na wĩ politician, nĩ ũramenya harĩa tũkinyĩtio nĩ ungumania, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mũthenya ũngĩ ndĩramakire ngĩigua matatũ makĩrana haya, ũyũ mũborithi arerwo atĩrĩrĩ, "Ka ndĩna 100, ndũkĩmwĩra gũcokeria 50." Thaa ici nginya borithi nĩ Nĩ maracokia. maracokia cĩnji, you see? Na hĩndĩ ya president arakũmithia ũndũ ũcio rĩ, ũkoiga aca, mũndũ ũyũ ndarĩ serious. Ndarĩ serious, tondũ kĩu tikĩo gĩkuĩte mbũri ta tha. Kwĩna two issues. Twoya thirikari tũkarora 2027, one nĩ Nĩ tũkarora corruption. Two, nĩ tũkarora wastages, tondũ wastage, mbeca iria ciũraga cia thirikari nĩ ũndũ wa kwaga accountability kana kwaga mũtaratara mwega wa gũciĩrũmĩrĩra nĩ nyingĩ mũno. Teũria atĩrĩrĩ, ũthiĩte na barabara ũguo ona Saturday evening, Saturday morning, nĩ ũtũnganaga na GK ya thirikari ĩkoragwo ĩthiĩte kũ, ikoragwo ĩkĩrĩtwo maguta nũ, na nĩ GK cigana ikoragwa i barabara mũthenya ũte wa official wa wĩra? That is wastages. Number two, nĩ tũkarora kĩndũ gĩtagwo corruption. Ndabeana example ĩmwe ya wastages. Tũngĩbota kũrũa na corruption na wastages, nĩ tũkũbota kũpunguzĩra mũkenya wa kawaida mũrigo wa taxation. Nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, na andũ aitũ nĩ mareka mathabu acu andũ aitũ nĩ mareka mathabu acio arĩa me twĩnao thĩinĩ wa opposition. Tũgĩthondeka manifesto itũ, nĩ tũraũria atĩrĩrĩ, nĩ percentage ya mbia cigana iwastagwa cia thirikari through wastages na through corruption, nĩgetha twĩũrie atĩrĩrĩ, tũngĩbota gũ secure that percentage, no tũmĩrute bau tũmĩtware mwenani wa goti. Tukonaga tũngĩbota kũ deal na wastages na corruption, no tũbote gũ save about 6% of our budget. 6% of our budget ĩrauga atĩrĩrĩ, VAT ĩrĩa ũrĩvaga ya 16% no tũbote kũmĩ reduce yũke 10%, na 6% efficiency ĩgũtuĩka compensated nĩ kĩndũ gĩgwĩtwa corruption, Na wastage. Fighting of corruption and wastages. Koguo nĩ tũkabata kũ deal na mũrigo wa taxation. Na nĩkĩo rĩrĩa Kasongo atũria atĩ ũhoro wa agenda, tũrakira tũkamwĩra ithuĩ tũtirĩ na agenda ĩngĩ. Agenda itũ nĩ agenda ya one term. Agenda itũ nĩ agenda ya gũkuinũkia, na thutha wa gũkuinũkia, arĩa mararutaga wĩra thirikari-inĩ nĩ tũkameka audit. Tũrie, ũkĩingĩra thirikari warĩ na ng'ombe ĩmwe, rĩu wauma wĩna ng'ombe 100, twĩra ici 99 wacionire atĩa? Waciĩrutire kũ? Ũkĩingĩra thirikari-inĩ warĩ na nyũmba ĩmwe, rĩu wĩna nyũmba 10, twĩra ici 9 ĩ wacionire atĩa? Tondũ unless we bring discipline in governance, andũ aitũ gũtirĩ hĩndĩ magacenjia. Ona ũgatinda ũkĩrwo bottom up, ona ũgatinda ũkĩrwo mama mboga, ona anga boda boda, anga SHA, anga ki, those things will not change until we instill discipline in governance. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, twarĩkia kũmainũkia nĩ tũkameka audit. Angĩkorwo wĩna kĩndũ kĩa thirikari woete, nĩ tũgeka nyamũ ĩtagwo national reparation, nĩ tũgaciĩcokia. No nĩ tũkamba gũkũba amnesty, tũkwĩre atĩrĩrĩ, we have given you 3 months ũcokie indo irĩkũ cia thirikari. If you do not, we commence the requisite legal proceedings. Tondũ bũrũri ũyũ witũ wĩna gatiba na wĩna watho, na tũngĩbota gũtĩa gatiba na tũthĩe watho, the rule of law and constitutionalism, maũndũ mathĩna marĩa maingĩ twĩ namo nĩ gũthira megũthira, na bũrũri ũyũ tĩkwenda gwathwo nĩ kĩguoya rĩngĩ. We need somebody who is determined. Tokorwo nĩ kĩrutwo arakiuga ena ũcamba nĩ Ũcamba wa pus. Nĩ tondũ ũguo ũigana. Ũcio nĩ ũcamba wa mũthemba ũrĩkũ? Eh? Iro wakiri. Ũngĩcũthĩrĩria ũcamba ũrĩa wĩna mũndũ ũgwĩtwa Rigathi wa Gachagua, na ũcũthĩrĩrie ũcamba na consistency, ũcamba ũrĩa na consistency ĩrĩa Rigathi wa Gachagua, ũcamba na consistency ĩrĩa wĩna Kalonzo Musyoka, ũcamba ũrĩa wĩna Martha wa Karua na consistency ũrĩa wĩna mũndũ ũgwĩtwo Muturi, akauka kauga atĩ we nĩwe wanyitĩte mwana wakwa, na ũrĩa wĩna mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa, na ndĩramagweta specifically, kuna mangĩ nditaratinda ngĩgweta, nĩ ũkuona atĩ na ningĩ ũcoke ũcũthie andũ arĩa nao me thutha wao mamarũmĩrĩire. That is the character that is required for this country. Bũrũri ũyũ ndũkwenda guoya rĩngĩ, ũkwenda andũ mena ũcamba nĩgetha mahote gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere na mahote gwĩka maũndũ marĩa andũ meciragia matingĩkĩka. Ta rĩu tũngĩaga kwaba mũndũ wĩtagwo William Ruto, bũrũri ũyũ ndũkagĩa andũ matigatĩa watho. President arĩũkaga ageciria atĩrĩrĩ, ah, ng'ani okire akia gũtiguo ekirwe, ng'ani agĩũka gũtikuo atwarirwe, ng'ani agĩũka gũtikuo atwarirwe, nani gũtikuo ngũtwarwa. We have to tell our people enough is enough. No tena njũrie kĩũria kĩu ũrenda kũnjũria, njuge atĩrĩrĩ, Nĩ ndĩrenda a Kenyans mauge atĩrĩrĩ, never again, never again shall we have a president who has the character of William Ruto. Ũyũ wa kũraga ciana, ũyũ wa kũnyita character ya kũraga ciana, character ya kũnyita ciana mĩgwate, character ya mabeni, character ya wĩici. Never again. We shall hatutakubali tena katika nchi ya Kenya ipate rais ambaye ana tabia kama hii. Okay. Wakiri, tũgĩthiĩ tondũ nĩ ũratwĩra 2027 na Na ndĩ kũraya. No wakiri, twĩna mĩaka 2. Ndĩrĩ. Twĩna, okay, no ta tũtige gĩcunjĩ kĩnini tondũ tũtirĩ tũrarĩkia nginya wenana. No nĩ atĩ thĩinĩ wa period ĩyo ya mweri wa mwaka na mĩeri ta 11 na thikũ rĩ, wakiri, tũraigua tarĩu ũratwĩra ũrĩa eCitizen ĩrateire mbeca nyingĩ. How many billions tũgwe tũkũ lose twetereire 2027? Nĩ kũrĩ ũndũ inyuĩ te mwĩna mwĩta opposition mũreka gũtigĩrĩra atĩ indo cia mũingĩ itikũra oro ũguo? Tarĩu andũ aitũ a itungati cia mwena wa DCP mũthenya wa ũmũthĩ itongoretio nĩ na andũ ma Wiper. Nĩ twatongoria thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo PG, nĩ twathondekire PG, parliamentary group itũ, na makĩ appoint mũndũ wĩtagwa Mheshimiwa Mbui. One minute. Makĩ appoint Mheshimiwa Mbui wa kũrĩa Gathiani na Mheshimiwa Munyoro wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwa Kĩgumo. Kajiado. No, sorry. Oh. Mheshimiwa Ngogoyo. Ngogoyo. Wa kũrĩa Kajiado. Mabana ta leaders a PG itũ na nĩ maracemanirie, acio magĩcemania kũrĩa bũrũri, aya maracemanagia kũgitĩra bũrũri, marauga when that bill, when that motion is brought in parliament, mekũrũgama na mũkenya mauge atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩkĩka atĩ Kenya Pipeline nĩ ĩkwendua. Koguo rĩrĩa maratũnganaga kũu a Mheshimiwa Kagucia na Mheshimiwa Gaceri na Mheshimiwa Methu na itungati ciothe, ndingĩhota kũmagweta me mothe tondũ nĩ mũramamenya, a Mheshimiwa Jane wa Kĩhara, a Mheshimiwa Nyoro Mũnyoro, a Mheshimiwa Ngogo yacio, a Mheshimiwa wa mũndũ ũgwĩtwo Nyutu na arĩa angĩ maracemania, marauga we are going to stand with the people, nĩ tũkũgitĩra indo citũ. Koguo ĩ barĩa tũkũbota ithuĩ rĩ, o mũkĩmenyaga tũtirĩ na numbers thĩinĩ wa parliament, nĩ tũkũbota kũrũgama na tũgitĩre. Nĩ ũraririkana nĩ mendaga kwendia kĩndũ gĩtagwa airport? Ithuĩ tũkĩrũgama, Kalonzo Musyoka we mwene agĩtũtongoria igoti-inĩ, tũkĩthiĩ tũkĩrũgamia the sale of JKIA igoti-inĩ. Koguo onawe maremwo nĩ kũrũgamia parliament nĩ ũndũ wa namba yao, tondũ no maremwe, tondũ William Ruto egũka abake arĩa mangĩ me kũu thĩinĩ wa parliament mauge Kenya Pipeline yendue, nĩ tũkũthiĩ igoti-inĩ. Koguo strategy itũ is both legislative strategy and strategic litigation. Tũgũte Kũrĩa ambunge maitũ mararemwo nĩ ũndũ wa namba ciao, tũkamoerera igoti-inĩ, tũkamatethereria. Nĩ mũgĩte kũratuĩka kwĩna andũ anene thirikari-inĩ mabangĩte na matanyĩtwo gũkorwo makĩgũra Kenya Pipeline? Yes, acio nĩo maragũra. Koguo nĩ mbeca marenda gwĩcokeria na O gũtũra aya ene. Marĩaga mbeca. O aya ene nĩo marenda, nĩo maragũra nĩgetha mahotage gũkorwo magĩ control fuel prices. Rĩu ta rĩu no magũre mauge atĩ no, mamĩgũra tondũ ara control 60 65%, no auge for the next one week nĩ tũkũboria, nĩ tũkũbinga maguta pipeline itũ, nĩ tũrenda kũmĩ repair. What will happen to the fuel prices for that day, eh? What will happen? They will hike within one day. They have made billions. That is why they want Kenya Pipelines, because it's a profit making organization. We ngũria atĩrĩrĩ, gwaku mũciĩ wĩna ng'ombe igĩrĩ, ng'ombe ĩmwe ĩraruta rita 30, ĩyo ĩngĩ ĩraruta rita 1, wendagia ĩrĩkũ? Ya rita 1. Wendagia ĩrĩa ĩraruta rita 30 kana wendagia ĩrĩa ĩraruta rita Ĩno rita ĩna 1? Kanini. Nĩkĩ kĩratũma ng'ombe ĩrĩa ĩraruta iria ringĩ nĩ ĩrendua gũkĩra ng'ombe ĩrĩa ĩtararuta iria? Why? How comes? Which economic logics is this? Which bottom up model is this? But this is a, Ĩno nĩ bottom up model ya mũthemba ũrĩkũ? Ng'ombe ĩrĩa ĩraruta iria ya Kenya Pipeline nĩ ĩrendua, mũtikai ũgatigwa we atĩ we rĩu ũrĩ ng'ang'anaga na mũtikai bau. What bottom up policy is that? That's nonsense. Koguo nĩ mwĩharĩrĩrie gũtigĩrĩra nĩ mũgũthiĩ magoti-inĩ angĩkorwo mbunge ya bũrũri ndeto ĩno rĩgũkorwo Ambunge aitũ nĩ well instructed nĩ our principals. Ambunge a Wiper, DCP na DAP ya Eugene Wamalwa. Ona Martha Karua nake tondũ ndena mbunge wa mbunge no areka lobbying ya kũ make sure atĩ Kenya Pipeline ndĩnendua. Koguo ona maremwo nĩ kũmĩrũgamĩria parliament, megũtũkora igoti-inĩ, no tũkũmĩrũgamia ũrĩa twarũgamirie Adani. We are not going to sit and watch our country go to the dogs. Thank you mũno makĩria. Tũgĩtigana na ndeto ĩyo, maybe hena ndeto ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere, maybe I support it, nĩ ndamĩnyita mbaru. Icio tondũ nĩ tondũ andũ arĩa marateithĩka, no hena ciũria cia mbeca ici iroima kũ. Hena mbeca nyingĩ mũno makĩria ciĩrĩirwo timu ya Harambee Stars. Mwĩna knowledge maybe kana mbeca ici nĩ thĩinĩ wa ministry ya sports, tondũ o ministry nĩ ĩheagwo mbeca? Could be maybe nĩ kĩmanjĩka kĩrũmĩtwo kuma kwĩ ministry ya sports, ngũtuga. And of course I agree, andũ aitũ, anake aitũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩbenefit no makĩgĩa na kĩndũ. Ke ngwĩre atĩrĩrĩ, William Ruto is a very cunning man. Areciria nĩ ekũhũthĩra Harambee Star gũcokereria riri wake ũrĩa ũrĩte kana glory ĩrĩa yũrĩte. Arahũthĩra mũtaratara ũcio wa kwĩyendekithia. No menye each million given is a million subtracted from your budget. Akiuga nĩ arabeana those, na tũtirauga matigatuĩke motivated, no each million given is a desk lost in your classroom. Each million given is medicine lost in your hospitals. Each million given is a pothole created on your roads. Each million given is security compromised in your region. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mbeca cia bũrũri iria ciakorwa itembangĩre, na nĩkĩo kũthondekagwo kĩndũ gĩtagwa budget. Ici cia budget retwo rĩ, angĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, ndĩraruta mbeca ici thĩinĩ wa vote head fulani fulani. Koguo ndũgakene atĩ Harambee Star nĩ maramotivatwo na mirioni 1. Rĩrĩa mamotivatwo nĩ ũthĩni wa kirĩtĩrwa thĩinĩ wa bũrũri waku, nĩ thĩinĩ wa bũrũri waku. Na nĩkĩo mũndũ egwĩtwa Mũtigaire JM augire tũrakirĩti mirioni 10 against mirioni 10 against 10 million poor people, nĩguo agerie gũtwĩra. Na aragia philosophy ya thĩinĩ mũno. Rĩu akĩenda kuga atĩrĩrĩ, William Ruto areciria nĩ ekũhũthĩra anake gwĩcokeria glory ĩrĩa arĩ nayo. Na nĩkĩo araugire mũthenya ũngĩ akĩvenania, akiuga atĩ nĩ ekũthiĩ thĩinĩ wa icagi citũ, thĩinĩ wa wadi citũ, athuri anake 70, o mwanake abewe mirioni ciringi ngiri 50 ngiri 50. Weka mathabu acu, ngiri 50 times 70 times 100 and 1450 wards iroka 5.5 billion. Koguo rĩu marute 5.5 billion thĩinĩ wa economy. Na nĩ waigua 44 billion o rĩngĩ nĩ irutĩtwe na cingĩ nyingĩ atĩ mathiĩ makabe anake. Ta rĩu kũrĩa gwitũ thĩinĩ wa wadi ya Njũkĩ-inĩ, makamenya mwanake, anake arĩa 70 makathurwo atĩa. Wathura ũyũ na ũyũ na ũyũ, watigara arĩa mangĩ nĩkĩ? Thĩinĩ wa wadi yanyu nĩ ĩrĩkũ? Gaturi. Gaturi ward. Anake acu 70 arĩa makabewa ngiri 50 magakorwo mathurĩtwo atĩa, na arĩa mangĩ magakorwo matigĩtwo nũ, na acu magakorwo matigĩtwo atĩa, na matigwo marenda makabewa nũ? That is not how to grow the economy. Kibaki arĩ na foundation njega mũno ya kũ grow economy, na nĩbo manyitanagĩra mũndũ egwĩtwo Martha wa Karũa, nĩbo manyitanagĩra e minister wa constitutional affairs, makanyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa e minister wa maĩ, makanyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka e vice president wake. Magĩũka na kĩndũ gĩtagwa Vision 2030. Kibaki atwara ciana thukuru, atwara ciana thukuru 202 202, nĩ ekĩte mathabu make akamenya atĩrĩrĩ, within 10 years kana 20 years ciana ici igũkorwo ikĩenda mawĩra. Koguo o ũrĩa ciana akĩmenya o ũrĩa ciana irakũra, no nginya nayo economy ĩkũre nĩgetha ĩkahota kũ accommodate ciana irĩkũ? Ici. Mũtaratara ũcio, Kalonzo Musyoka e vice president wake, magĩũka na kĩndũ gĩgwĩtwo Vision 2030. Vision 2030 nĩyo yaragia ũhoro wa Konza City. Ciana iria iratũthũmbũra i thĩinĩ wa street mũthenya wa ũmũthĩ, korwa Konza City nĩ yatuĩki ũmũthĩ is up and running, ingĩkorwo iraruta mawĩra marĩkũ? Agĩũka na Vision 2030 ya ku expand industrialization na manufacturing nĩgetha ĩvote ku accommodate ciana irĩkũ. Iyo nyamũ rĩu ĩ yarutirwe tũkĩrora rĩu vision nĩ ya bottom up. A country cannot grow on pure guesswork and on trial and error policies. Okay, bonyitire ũguo nĩ tondũ ũkiuga ũhoro wĩgiĩ guesswork, nake William Ruto augaga, "I have a plan." Reke twambe twĩkĩrie nĩ tũgũka na twacokereria twĩna wakiri Ndegwa Njirũ, nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ NADCO report, nĩ tondũ kwĩna kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathondekirwo ĩgũkorwo ĩkĩnyabara mĩhang'o ya NADCO report na nĩ kwambĩrĩria gũkorwo ĩkĩũngania mawoni. Twacoka BBI nĩ o rĩngĩ kana nĩ kĩĩ gĩkĩ tũrathondeka. Ndũgathiĩ kũraihu, tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way.